Ari haraya waya kumuhĩngĩcithania na Muthũngũ nĩ ngothi yake kweruha na muthemba wake wa njuĩrĩ. Yacanuka kũrĩa njuĩ. No thutha wa ndereti nini agetambũra ta mũndũ wa nyũmba, na haha tũkenda kũmenya makĩria kĩhumo gĩake. Peter Gĩcomo Maina, na ndaciarĩirwo itũra rĩa Mombasa, na tukiuma Mombasa ndĩ kana kanini tondũ maitũ akuire ndĩna mathiko. Kuma Mombasa ngĩtwarwo itũra rĩa Kirisoi. Tũgũtietagwo kwa Mũhĩndĩ, gwetagwo kwa Mũthũngũ. Cũcũ ũmwe nĩwe wanjĩtire Kamũhĩndĩ. Gĩcomo ahithũrĩtie we eitanagia na Aisha Kamũyũ na agatarĩria gĩtũmi gĩake nĩkĩ. Niĩ hakwa ndetwo Mũhĩndĩ nĩ njĩtĩkaga, kũrĩ maugaga ndĩ Mũbaranja, na no njĩtĩkaga tondũ wa mbere ingĩgũtwara gĩtaũ Gĩkũyũ-inĩ niĩ ndĩ Mũica Kamũyũ, tondũ ndionire baba no njugire ndĩ Waihu rĩa Riko. Rĩa Riko nĩ ciana iria woiguaga atĩ mwana ũcio nĩ aciarwo atwarwo gwa cũwe, ndarĩ ona ithe na maitho. Ndĩ Mũica Kamũyũ tondũ tũtirĩ mũhĩrĩga, Aica Kamũyũ matirĩ mũhĩrĩga gĩtaũ. Ona mũkũrũ ũguo Gĩcomo arĩ na matanya ma gwetha ithe nĩguo amenye kĩhumo gĩake ũndũ ũrĩa oigĩte nĩ wa bata mũno Ũgĩkũyũ-inĩ. Kũrĩ maugaga baba witũ arĩ Mũbaranja, rĩtwa Mũhĩndĩ nĩ gũtuo ndatuirwo, no ingĩrora nyonaga tarĩ guo. Nĩ nyonaga ta ndarĩ Mũbaranja niĩ, tondũ njĩkaga ũrĩa mekaga. Ona ũgĩ mũingĩ mũno, nĩ ndĩka ũgĩ we gĩtaũ. Nĩ gũkorwo arĩ ngũrani Gĩcomo nĩ atarĩirie manage na icanjama iria anacemania nacio. Ingĩra matatũ arĩa matanjũĩ-rĩ, nũkuona mũndũ ũcio handũ wa ciringi 50 nĩ arenda ndute ciringi 100, akiugaga ũũ nĩ tũkũrĩra, no agacoka kaigua ndamwĩra ĩ hĩndĩ ũkũndĩra akamaka. Nũkũigua ndaingĩra mũkawa kwanza ingĩkĩra thuti ũkaigua ngĩreherwo aya angĩ magĩtio magĩthi kũrĩhĩrwo arĩa no niĩ ngũreherwo njigĩrĩirwo gakaurũ nĩgetha ndige tip, no ngĩtigaga. Tiga icanjama we gũkorwo arĩ ngũrani nĩ ũndũ ũmũhete mĩeke ya gũcemania na andũ kuma ituri ciothe bũrũri-inĩ. Ona ndĩrakĩmũria arathiĩ kũ na nĩ mwanake mũnini ũyũ. Amwe a andũ aya nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũrĩa macemanirie nake mũthenya ũrĩa ageneire igongona rĩa kwambatĩria Naikuru ta mũciĩ mũnene na akĩheo kĩĩranĩro. Nĩ tũraririe na arakĩnjĩra rĩu-rĩ nĩ ndĩrenda ũreho harĩa ndĩ, na rĩrĩa arakĩnjĩrire nĩ aretire Bwana Natembea aramwĩra nĩ ndĩrenda ũndehere Mũhĩndĩ. Rĩu njetereire thikũ, ona ngwĩciria thuti ĩrĩ o ithandũkũ, tondũ nĩ njetereire mũthenya ũcio mũno. Nĩ kũgũmĩrwo nĩ mathĩna agĩkũra nĩ kwaga aciari, Gĩcomo nĩ erutĩire gũteithia andũ arĩa matarehota matũũra-inĩ ma Molo na Lanet, wĩrutĩri ũrĩa ũtigĩte agĩtugwo na ngoga ya njorua nĩ mũtongoria wa bũrũri. Mũrango ũrĩa ndihingaga, na mũtumia ũcio wona hau ndahingaga mũrango. Gũkũ ona nĩ andũ matarĩ marakinya gũkũ, hĩndĩ ya kũrĩha macukuru matũũraga haha. Mũhĩndĩ ndĩrenda ũndeithĩrie mwana. Manjĩtie kũgwa. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ wa Naikuru, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Makwa nĩ maragwo.